Mbesira yithu tukoto bya berevi. Eu Karuku ri. Ni akoretwo akiendia guoya rwongo rwa kwao kanyanyaini uria aikarie maica mega Nairobi na uria Nairobi kwi indo na ukorwo akira riu andu wanarika wenzake ukai Nairobi ciana cia Ngai kundu kuu kwi indo na agakorwo akimera lifestyle ria flash aikara kundu kuriku guku Nairobi na gutikira ukagwa macani ni ta kanyanyaini negua riu intelligence irakinyiria rugongoi ati muturire ucio ageragia kuonia andu araikara Tiguo. Oh, Timo soft life. Yes. Actually, it's very hard life. Karuku kure akiri atiriri. Ndu akionagia ndu agura ngua githigicai. Akadundo ngua. Yes. Na niwe agwekira matonyo mega andu makona ta umirwo ni thina. Negua. Ona wi naguo. Nake oithia thimu imaginary. You know there are some people who do that. Ugamacho. Wewe. Ngidi amuikirie ngiri 35 we. Ni no ndimuikirie ingi inya. Gwiteithia mundu thina wake wothe kai mundu mwari mbogo. Zekinya 40 ndikumuteithia ringi. Ya motire sawa. Okay. Aikara nguo akio ithie ingi. Mwecimu akururia. Ni undete muno we. Riu ni arakihithukirwo thabari ya hinahi andu marokete mena ibata Nairobi ri maroririria tondu maraiguire aikara kundu gwetagwo riri Lumumba Drive kura Roysambu. Yes. Marakiuriririo ro uguo kwa bahati njega ri marachemania na mundu ukumonia ko Gwa Karuku. Yes. Maero mukienda pale kama si ule Karuku ile kijana moja na choma nywele. Maero ndio huyo na chomanga nywele. Utaenda ile flat na itwa Baraka. Unaona ile iko pale nyuma. Ile msuri ile unaona beautiful. Wewe taingia hapo, yeye na hizi hapo wewe ulisia. Maraki ana Nikakinyira Karuku. Nyukuona nyumba ria raikara we ihana mukawa wa thungu Karuku ndigatwira uhoro wa ma maragithi maraingira kihingo-ini maroria mbari yenu tunasafuta ndugu yetu na hizi hapa anaitwa Karuku marairo ati mnaulitia Karuku Karuku mundu hau aramwira atiri wanasema Kalus. Kuwe tawo Kalus. Ametoka kidogo lakini mnaweza mngojea hapo nje ya kwake. Kwake ni mlango namba ngapi? Sio mlango namba nikiateka hapa. Na hizi hapo chini ya stairs. Karuku kari. Arakora andu hau akuao siambe kuhau kabagethie Karuku irabindwo riu ama host amera haya motigo kenirite muruka kunjirite andu ahari njigaga tuindoro uguo ndi wa biashara nyingere ni turamenya ni gwaku ni tiweridwa tiga guconoka Karuku ni abiria neanwo ni majirani ni turamenya ni gwaku yes Karuku ai kuruta kameko kumahorera matumbi na araki marakeria mainuki ndumiriri-ini kihunjite kuria kanyanyaini Karuku ri mundu ni etikiraga thina uria naguo Ngai akamwambararia aikara rungu rwa ngathi ate rungu rwa ngathi Karuku we mbeca maragia na kururia riku Karuku na hari ikaraga ri ciana cia buroti one ciragwo cithie cirathakire kuu to mona atari toy Antri karagia kundu kuu ri gutie mundu tararanga gwa Karuku akiambata iyo nyumba mundu araigua kuku andu makiranga Karuku ni atigae kuhaibia ndambi ngariuria atari ngumona yana na njira njuri na ti uru gukorwo mundu agaikara ta hau no ni atige gutwaiciria ndambi atuoni uria maica maigulu ona kiria kirambire kundangari maraikara hamwe na mbombo ya mai
ndagambĩrĩirwo no ngono Karuku matwaranĩte wega na mwene buroti tondũ kĩatĩ kaingĩ nĩ maheagwo nyũmba ũngĩona gĩtwara hau rungu rwa ngathĩrĩ ndabatara inio Karuku rĩtwa rĩ guoya ũrĩa ndenjie gĩcagi rĩ nĩ rĩahĩhio ilibomoleo haniceremonious rĩ nĩ mahĩhia rĩtwa gĩcagi nĩ wakenda na